ya kanunga no aina na cocoa aigarwa mutumia ucio so ciarire nyina akaigua uthuthu tondu nake cucu wao ri nararire kairitu kari nyina ni akarerire wega na magicoka kairitu ko gagicemania na ithe kanda yari nunga rwete agagia yes mundu ena mayo na ninge ni undu wa wenda nake njagia kioneka akabatikana huko ndani nakwambia atuika ateno maisha marathie na mbere no gutire mundu ugo niguo ritwa ria ngurithia na mbere na ndio ritwa ria nguri tangika atari tangihuka no rigwika ati no riguthie na mbere no tari tungikeigua ati etariu uguo maundu macio marario hau ni njagi gacoka igua kairitu kukarerwo wega gacoka ningi kagea ndugu na kairitu kangiri nake ithe nake agea ndugu na kimwana kingiri ritwa ria cucu no nginya rikiuka outright outright tondu thĩinĩ ũrĩa twĩnaguo mũnene nĩ maũndũ maya ndakuria twendagirio maya tũrehagĩrwo gũkũ na marĩa ngona nĩ kĩcirisiri na recruitment cirekwo rĩu kwĩna a lot of recruitment irathiĩ na mbere. There is a lot of money that has been poured na gũcoka ũkamenya andũ kwĩna andũ desperate I'm telling you nĩ ũndũ wa money atĩ naugage huiragia andũ mimi unajua mimi hata nikijisikia hivi mimi najisikiaga tu mimi ni dem lakini niko kwa bode ya man scam big scam wetua oro wage ora tarasio maithe iringenagia muno uiguaga nginya kanitho enjera no iratuhunjiria kiugo giki kia Ngai ni irenda gu circumvent hari undu ucio ni kagera mwena uri iragera ngirire faini ekipinga undu ucio ri kerite onayo iragera ngirire faini kai kerite kana ni kama imekura ikiambagiria kuga ati ni respect ga decision ya andu kiumbe na mawigui ma mundu kiumbe kugera ngirire faini uria maundu mothe ri oye ni hari uria nako gaikara giti-ini giaki gacira even wo na otero maundu ukihea na andu amwe by the murahea ku muri othe hau na wetu mahitia to no mutumia wa heniri kuru uko twana tungeru makona tu na Kristo nake ni akuire mutharabaini ni undu waku and you believe that riu mundu mage mundu wekwenda kurorwo muno ni turi huka recruitment cirathi na mbere na uhoro wa ciana gukoraga ati atumia airitu taya mahiko kaigua mundu ariga ati akugia kana kamwe kana twiriri akarikiria hau kana kaigua ona ni ahunjeirio kihunjo kia ati ndurabatara mundurume thiini wa muturire waku no uthungu no uthungu na ni jeni I can get a baby ende ya covid ri hindi ya covid ukono aririkana ari itari ni gwakuirwo muno na na mbere nene yakuire ni mari andu akuru mari andu aya akuru tondu nakuo gutire na andu aya ethi tingi mathiite manyihite ona ithia hindi hari nginya by the way twethagia andu akuruta wira ukaga ni ukaiguaga thibitari ta ici cia Murang'a iragathiririo irarutwo wira ni kiria ni Uganda na andu arode na brood ni tondu andu aria tuthire na andu young we don't have young people yes because akakwire kwe factors nyingi muno iratuma andu mage kugia ciana ndugeciria ati ukiri ati ugete ati ni lifestyle it's not just lifestyle an aspect ya lifestyle but it is not the only one kwe maundu raroroga kiro koni ati ukauria ati nima ona no nyende tunaweza taka ona no nyende kugia ciana 5 ciana 6 but tukumarera atia magukura atia resources cieku warora mwena wa kiria warora maundu maria matuthiurukiirie ri warora ukoni uteti kana politics ukona drona future ya ciana ciaku thiini wa politics icio ukarora society ukona drona future ya ciana ciaku thiini wa society riu tuthiete by the way tondu riu ni urakira ukona micii mingi by the way wathie ona kundu kuingi by the way urakora ni twana twiri mundu ni aciara ithe na aciara nyina arikiria hau aiga
aiga mamwa mutumia ri na ciana ingi ni athiaga ciarwo ni acio ni athiaga ciarwo na gutondu akiri na boys na kou na maciareithe na nyina marikia rugano ruriku riu kuma hau era witu ure munene riu no agwikaraga haria bypass twaragie witere tanga gore njohi irahaica haicagio tuku aria agurukina makaiga ati mangaiga mundu angira ogwo aguruka kaiga unduire niguo urathukia ruriri okira mundu arokira akaguruka na yundu ciake tutithiete wega reke ngwire tutithiete wega riu tagicokio kinjire atiriri tu tunini twatigana na turaciarwo ri nio maracoka magatuika gays and lesbians what happens hari ruriri riu ni kuhuka what happens hari ruriri tajira tu acia nini riu maraciarwo eri kana atatu tu imagine gwaku jesi yaku igwite kou eri nimetenga o ni mauga ati o maraigua mwiri uria mari stuck thiini wao exactly your son in hika macoka maiga ati ni ku adopt kana ati wenda no tuo Matuel. Tu. Todo, your son in a man. Man of the boy. Maga of the boy. No, okay, ni kana kablo tapa. Dilo wetu adhogu. Mudhe. No kawe on. Yeah, you. Kawe geithie. Akane tugoka tondu ringi akiri maguthie na kuja ni magoka ndigeithi ni aroka na mutumia wake witagwo John na maroka na kana mara adoptire karetwo we kata junior yaroteithia wera ukiga atiriri ugikiwa atanaithe tuge mwathani haha ni thengio ni njui maritwo ni marahuka riria kwa no guthie na mbere ko ka adoptwo na yaro meri ani marendana ndu yathire mathaa tuithirire ani marendana tigire turahithirira na maundu ma ni kwenderio twenderio tondu ti maundu maitu ti maguku guku kamokite riu tacoka unjiri atiriri aya na bengi nayo ri ona ndirakienda riu uhoro ucio ungirora nginya guku social media by the way ni kuri gatrend karathie by the way siwezi pata mtoto sijui ni nini thanyita tondu tuiho by the na ile tumaragia ati nigucagurite wenda kagia mwana ni choice yake and it is okay hadire na thina mwana ati mwana gukurera mwana ni gitango is okay already ndie na bara no guo no nwe gokiuria ngai yako kimuria tiriri tondu twambitie na cucu ri na cucu nake he mundu wa muciarite ri twakinya hatuiko nake ni arega kugia ri kari ki turekite acio mena guku mekite acio mena kuria mbere acio ni maguo matiguthie na mbere no horo ucio riu horo ucio athiri twari aku ni riathira ni twari mundu guthira ni raithi ri guthira tu na gutire mahitia wikite we asa na ritwa ria thirari iko ndu wamenya ri ni line njio ya kinya muthia it has ended so imagine ati we no wacangira kumare kuria maumite we woka riu hari hau wakinya hau ritwa ria kurio rira hau ri line njio ni ekatia ni athira na ndithiraga tu wika ithiraga nginya na kiria mwina kio whatever you had inaisha inaisha tarukira tuthuri na guku muri mori na nikona ringi na ringi maindo ma turehagirwo guku uiguaga ati aka ni XUK aka X ya gandui ni gathuri gega ikatorwo gaturite gega ikoguo monganga gaga kuwa ringi gagwira nyumba kana gatwarwo kiria nyumba ici cia wazee indo ici igutwarwo ku nikendio aithe ti wandikirwo ni XUK no ndramenya irande cia gathuri kau ati athungu ni maguraga indo magicenjagia narua ucenjia ku akone ndoria teo kaikara nini maka dispose do ino cia tuthuri tu na tucucu tu uhoro wa wathira matieciana aciari o ni makuire na thuku matiri uguo onaga twina cohesiveness no tukoona ati no uthii ugetherere andu anyu angaku na guku ru itugito njiraga uthiaga ni guthii kumetherera na kou acio matire rou
mahana ndueki we nä mwetidia no uguo niguo ithuĩ na ithuĩ rĩu tũrenda rĩu arĩ kinya andũ tarĩu bũrũri ta Canada nĩkĩo ũraiguĩte netagwa nũ ũraigĩte anga kwĩna mawĩra maingĩ mũno na nĩ mũtua ũraigĩte mekuo tondũ rĩu andũ a kũruta wĩra gũtirĩ mawĩra mekuo no gũtirĩ na andũ a kũruta kwĩna by the way a mass exodus bũrũri-inĩ ũcio rĩu gĩthikĩrĩrie rĩu ngwĩre atĩ no hakinye ũguo na gũkũ no tuo ndũgecirie atĩ mũtigatuo mwena nyina ũrĩa wangari hau motua tu na icio cianyu no coke ũkore ihikĩtie ihĩ ingĩ ũguage atĩ Jaden wakwa ahikĩtie mbũrũ wakwa no macoka ma adopt kana tũgoka gũkona na tũgeta kaigai athuri twambe twĩtanĩre mũira ngũimemeretetwo nĩguo tũrorete there is no much you can do tiga tu ũikaragire ũkahoyaga Ngai ũkamwĩraga ciana ciaku tu itikagere njĩra ĩyo rĩ iũndũ iria ciĩ thĩ ĩno mũthuri ũreke ngwĩre iũndũ iria ciĩ thĩ ĩno tarĩu ndĩronire bica I think it was from South Korea or something mũndũ nĩ anyuire ndawa she was a woman akinyua ndawa agituika manda akiumia nginya nderu ndwini mareka ugu akiumia nginya nderu na agicoka riu agithianga ndimenyaga uria mekaga guku gu breast gucenjio ma hormones ya ma hormones riu macio anita ugacoka ukona huritwo ngathiti-ini guku atena ihu no amurora ni mundurume biu na akahuru mbica iria atumia marahurwo menjaga guku ici cia mahura manyitite uda iretwa ngandui ndika ni baby bump photos kasita watia marahurwo pregnancy icio ahuritwo hau cover niwe cover taru ngathiti kiria tere magazine tere apparent akorwo niwe wi hau no amurora ni urona ni mundu ni aroneka ni ta mundurume ti ni aroneka akiri mundurume kai mundu ukumbia nderu ri na coke imbie ngatu ri ndwi mundurume ni ngatu na icoka na icoka ri halafu muku kuoneka mikiha guku icoka-ini halafu acoke riu ni acoka riu agia ena ihu hana mundurume ti hana mundurume ni mundurume no ari muhiki agicenjia no ne coka agia atuike ni handa ugacoka agakorwo ati ahikĩtio ni your son your son akwĩraga we are pregnant agĩkwĩre ndi maũndũ marĩa me thĩ ĩno rĩu wega ikarage ũgĩtanagĩra ciana ciaku na kuga tu Ngai akũrorere family thaa ici nĩ kwamba kwĩrora mũno onawe ũrĩa thĩinĩ wa danger zone onawe ti mũndũ wĩhega rĩu nĩ ũkamba kwĩtanĩra mũno ũgacoka ũkamacoka kũmaririkana wĩtanĩire mũno tondũ nĩ kũũru biũ nĩ kubaya zaidi nĩ kũũru biũ ndonete story ĩngĩ haha just the other day mũthuri auga atĩ nĩauma kĩndũ athiĩ kuoya na hau gatuka-inĩ agaikara mutumia akarigwo atiriri ko weikarire atia na atigire thimo ki o hau haria guikaire mundu agitiga thimo hau ri akiri kunene mutumia agacoka na githito nduka-ini agithie ndatiga ni gwitindo kimwetha na thimo ndukimwetha tondu ni urakimiona nyumba ni mutumia agaikuruka ona ndari na shughuli nake athiaga kugira kindu nake hau thi agakora soja akamuria atiriri itha wang'ania tondu oimira ni umuonete hii agicoka to magikaraga iguru akamwarai muthuri ucio wangu ucio ndaumete eno gati ndaumete no nduri rauma haha urakiwa ndaumete na kiumire tene na akiumire nyumba tene atiga thimu hau ndaumete no rauga ndumete haha we nie ndatinda hana ndaumete no ni ndamwona ingira nyumba namba 30 namba 30 ni basi bro oh my god second floor egire namba 30 amo ikio ikaraga namba 30 mundurume oki kana mundurume oki meko umake hafan kagutari kuru muthuri akora ni kuru
Ahikanĩtie second floor na akahikania first floor. Akahika. Ahikanĩtie second floor ena mũtumia. Nake nĩwe mũtumia wa first floor. Nĩ mũhikia first floor. Ũkĩnjĩra nĩkĩ gĩtigaru. Ndio na andũ ngiraga kona Jesu taroraga karigwo nĩkĩ gĩkĩ akuagĩra karigwo nĩkĩ. Akerira mũno. Ona wagaru nĩ ũrĩkũ. Ora ũkĩrigwo. Akarigwo. Mĩtariũro ĩyo yothe na kũhũrwo kũu guothe na ũgua mũtharaba. Na mĩtangĩko. Na gũcoka kwambwo ruo rũu ruothe. Ta imagine. Nĩgetha inyuĩ amũhonokie inyuĩ. Na hĩndĩ ĩyo we ũhikanĩtie second floor. Na ũkahikio. First floor nĩ kũhika ũhikĩte wĩ mũhikia kũu. Oi baba wanjĩka atĩa. Kĩgua ndakwĩra atĩrĩrĩ. These are becoming very dangerous. Yes. Na ũrĩa andũ maraikara na ũrĩa marenda gũikara. But because you'll never even know. Rĩu natigane ta ũcio rĩ. Wamwĩra akĩmwĩra mũndũ ũcio rĩ. Ndaumĩte gate-inĩ rĩ. Ũngĩmenyera kũ? Ũtirĩ. Ũngĩmenyera kũ? Ũtirĩ. It's only that the devil has a way of exposing you. Yes. He has a way. Rĩu ũcoke ũnjĩre atĩ angĩkorwo hau nĩho tũkinyĩte rĩ. Mũndũ nĩ aretua ona kwĩ arũme angĩ by the way manyuaga mahormones macio na gũkũ by the way. Yes. Akahana mũhiki. Ĩndi. Ũkona ngĩnecenja mũthiĩre rĩu arathiĩ agĩcũgaga agĩcingaga. Na mewa na mũingĩ mũno marutaga na kũu. Yes. Vio anyua mahormones macio ma estrogen na ma progesterone. Na ũkaigua arĩ ha mbeca nyingĩ mũno. Nĩgetha acenjio. Agacenjio. Atuĩka mũhiki. Yes. Rĩu nĩ wĩra wa makeup rĩu. Rĩu nĩ kwĩhakaga makeup. Na njuĩrĩ rĩngĩ agũka agatigĩrĩra nĩ athondeka. Nĩareka blow dry. Akahana mũhiki ũrĩa ũraiyaga arũme gũkũ. Na ararĩ mũndũrũme. Yes. Ũthĩte kĩrabu ũkona mũtumia amonire akiuga Ngai huyu ni mrembo hata kuniliko. Arĩ mũndũrũme. Mũgaikara. Mwakinya gũthiĩ ma BNB. Akarehe kajiba. Agakũĩkĩra ma drugs. Akarehe kajiba. Ũcoka ũnjĩre. Yes. And these things are happening. Tũtigũthiĩ mũno ũtambĩtie kũmona gũkũ. Ũtambĩtie kũmona gũkũ. Ũcemanĩtie na mũndũ ũkariga gwatĩrĩrĩ nĩkĩ mũndũ ũcio arahana ta ũrĩa ta kamande ũrĩa wa kwĩna nĩ kũhoya kerĩ. Tondũ nĩũrarora njarumio ũkona nĩyo. Ũkona nginya mũkuhĩre nĩguo. We nĩwe ũcio. No warora gĩthũri ũkona nĩ kĩrambia kũimba. Ũkauga ũcio maheni ũcio tiwe. Mũndũ ambĩrĩrie kũnyua mahormones tene. Nĩko maambĩrĩria kũruta wĩra rĩu. Gĩthũri gĩake kĩrambĩrĩria gũthiĩ kĩimbĩte. Nĩ akĩmunyũkaga ndunjũrĩ ici cia magũrũ. Yes. Tondũ hormones icio nĩ imunyaga. Ũkamunyũka. Yes. Ũgakorwo wĩ mũndũ smooth. Na moko. Na ngwĩrire mũtumia mũthuri wĩtagwo kana mwĩta mũthuri tondũ no mũthuri. Wĩtagwo Katrina Jenner. Baba wa Kim Kardashian. Yes. Cio nĩwe ithe. No thaa ici akoragwo mũhiki. Ici nĩ mũhiki. Baba wanyu nĩ mũhiki. Ũrĩa mũtũrĩte mwĩtĩte dad. Katrina Jenner. Yes. Egwetagwo. Yacia kwa itũra acijĩtaga baba wao. Amaciaria marĩ acio. Atano. Akĩmbeta. Na agĩta nginya nyina. Yes. Kĩmera nĩ ona tondũ tũtũraga haha. Nĩ ona ndethukio ũrĩa njiguaga. Ona twĩna inyuĩ. Niĩ ndirĩ mũthuri niĩ. Niĩ ndĩ mũhiki wĩkĩrĩtwo mwĩrĩ wa mũndũrũme. And it is my time to redeem myself. It's time to redeem. Ekaga nginya show. Na ikarĩa mũno. He has a big following. Eddie. Yes. Ginya reality show ile yao. Eweta imagine. The Kardashians. Yes. Koragwo hau Katrina Jenner no kamenya ũcio nĩ thogu. Na ehũrĩte ma makeup aracaini gũgũkĩra. Ginya mabura. Thoguo. Agoka na nguo cia hiki. Agĩcwingaga. Anjuire ma hormones. Okay, where are we headed? Yes. Nacio nĩo tũrarora rĩu atĩ matuĩke role model aciana iria twĩ nacio. Akĩrĩ o rĩu. Yes. Akĩrĩ o.
na ciana nĩ cihotete kũingĩra mitandao-inĩ koguo matirabatara atĩ gũthomithia atĩ ũmaikarie thĩ ũmahekĩrĩra. Arakwĩra is a choice that I made that. Yes. Tondũ nao marakĩaria gĩthũngũ. I'm not getting married. The choice. Na no kwera mimi by the way venye mimi wanajisikia mimi ni dem niko katika niko trapped kwa bonde ya man. Wala kwera ugu wiki atia ĩtie Ngai barania ndiĩ wĩra kore nĩ gũkũgoca na gũcokagiria ngatho. Ndagũtigĩra maũndũ macio mangĩ mothe nĩwe ndatigĩra Mwathani. Amana fight. Bara ciothe nĩ ciaku. Bara nĩ yaku rĩu ĩyo. Ũgwĩka atĩa? What do you do? Na hau nĩho rĩu tũrorete. Rĩu ndagũra maũndũ maingĩ marathiĩ macenjetie. Mathiĩte macenjetie. Maũndũ marĩa tuonaga tarĩ tabu. Yes. Na matangĩagwetekire. Rĩu thaa ici they are out there in the open. Yes. Atirĩrĩ tũgĩkũra ũhoro wĩgiĩ lesbianism na gayism. Lakini maũndũ marĩa ona ũngĩrakorirwo atĩ a topic that you would discuss na mũndũ. Unheard of. Yes. Rĩu thaa ici ona raigua atĩ ona kwĩ mũthenya wa gũkũngũĩra. Na wa recruitment. Na ndũngĩmenya mũndũ. Nasa. Ũrakaire tu kega mũgatindĩkana no mũratwarana rĩrĩa mũtarĩ nako. Kena kairĩtu nĩ gathuri. Ũikĩtie gathuri ka mũndũ ũngĩ. Mũtumia waku nĩ mũthuri. Mũiki waku nĩ mũthuri wa mũndũ ũngĩ. Mũrĩa mũtarĩ nake nĩ kũhikania hikanagia. Wahikanĩtie. God forgive. Wathani no atuoeire. Na wewe ũrona kairĩtu kega very innocent. Yes. Na mũikara nako we ndũkamenya. You'll never know. Gũtirĩ hingo ũgatuĩka nĩwamenya. No ũmũhikirie. Ndio nĩguo ũkamenya. Yes. No ũcoka ũgakora kau kangĩ gakĩrĩra. Atĩ nĩ karateirwo. She's cheating. He's cheating on me. Karakaikĩtio kau kangĩ. Karakaikĩtio kau kangĩ. Kamenya. We nĩ ũramũingirie. Kamenya ũrĩa akoragwo na mũndũ ũngĩ. Kakarĩra mũno na gageta acio angĩ. Mageta acio angĩ magetana. Nĩ makoragwo mekĩrĩa. Nĩ moaine. Yes. Magetana. Makaiga, can you imagine my husband amenifanyia hivi? My bae amenifanyia hivi. He is cheating on me. He's cheating on me. He has a guy. Yes. Tuitagwo Lenny. He has a guy called Lenny. He got married. No, na ndihĩte ati mũhiku. Pagambire kũdate. Ndikĩte. Ndaikĩte. Kararorire ma message onako. Karona mũrũme rĩ. Agĩtwo sweetheart. Aretwo sweetheart na darling. Na babe. Yes. Na nĩikagĩrio ma M-Pesa. Nako nĩko karutaga wĩra ũcio. Kamũkagĩra rĩu. Na rĩu nako nĩko kagwo gũikĩrio nake nĩ gũikĩria araikĩrio. Has no balance. Wĩra nĩ kũũru rĩu. Rĩu ti kwega. Rĩu ndũngĩtrust mũndũ mũthuri. Aca. Rĩu nĩ ũhorere tu hau na nyina agarĩ na ciana ciaku. Rĩu tigane na maũndũ maya mangĩ tondũ andũ ndũramamenya. Yes. Ũcio kauga at least ũcio nĩ mũikarĩte nake nĩ ũmũmenyete. Ũcio ngĩmũĩ. Nĩ ũmũĩ. Ndũtigane na kũima na gũkũ nja ndũtigane nao. Ũcio kora mũthuri we. Magwĩtĩra ranji ndũtigane nacio. Ũgũrwo ranji nĩ mũthuri ũngĩ. Ona kana mũtumia wa mũndũ. Yes. No rakuwe wewe iciragia atĩ nĩ your friend. Na boy yo by the way kwa boy njega mũno. My friend mũno. My friend mũno. Ona yo tũrarĩ araji nake. Yes. Hĩndĩ ĩyo ndũramenya nĩ mũtumia wa mũndũ. Mũrarĩ araji nake. Araikĩirio ma M-Pesa nĩ mũthuri. Rĩu nĩcoke tũrore nako. Nĩ ũrore nako. Kũũru. Kũũru. Rĩu heragwo atĩrĩrĩ. Rĩu Ngai nĩwe witũ ithuothe. Everyone for himself. Tondũ ndũngĩ ũngĩka tondũ rĩu nĩ harĩa ũiguĩte mũthuri akiuga atĩ ukiona vyaelea jua vimeudwa na akiuga atĩrĩrĩ ũcoke ningĩ wona indo ciothe irang'ara rĩ ũgeciria atĩ nĩ thahabu rĩ nĩ haku mwande. Yes. Ota ũkora nĩ kĩrĩa coating nĩ kuburi ĩrathĩirwo ya turaicako nĩo marathĩire marahaka coating wena arauga nĩ thahabu oigara uga ati mũndũ nĩ mũrata waku taka ona magongona nĩ ũmwĩtaga taka andũ nĩ mũrata waku wa hakuhĩ. Yes.
utapigwa na butwa. Ukijua huyo wakati utakuwa yes ama utakuja kufahamu yeye katika ulimwengu mwingine yeye ni bibi ya mtu in his real life. I'm telling you yeye ni bibi ya mtu ndio kwaja niwe wakuruga mireira kiria kibatithio kia mwana mugitindia kiande no gene gya kanjo no kanjithirie kama ni mutumia ya tiriri na wamutetere muthuri murata waku hakui akiri muthuri murata waku hakui yes polisi wathani ahete athuri ndari thire wa thuri no mwena ungi maica-ini make in real life akwa mutumia wa mundu no menya na ringi atumia ni mamenyaga na magakira yes na ne masai tondu ringi ni mathire muno na ringi ara provide sawa maundu make no aratwarithia utundu wake urakwama no he mundu mwitaga babe kamuikiria ma-mpesa wale na guku kiria Naivasha akona safari na marako makahema-ini tuhema tu ndirona tukenanio guku social media toko kau karahingũrĩtwo nĩ karĩ kao na no etire kũrũgamĩrĩre kũrario ti kwaga rĩu aca kubaya sana kwaga rĩu nĩkĩigua ndakũra ndũramenya andũ au ajulikani bwana nĩ mahotaga kwĩhitha na makehitha wega na weru ũngĩenda kũhitha kĩndũ wega rĩ kĩhithe harĩa kĩronwo ũguo nĩguo kwĩragwo ũngĩenda kũhitha kĩndũ wega na gĩtikonwo kĩhithe hau andũ othe marona nĩkĩo gĩkĩ maugaga tikĩo atĩ gũtirĩ ũndũ kĩngĩkorwo arĩ kĩo kiura kĩu tikĩo